wa Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu nitwaingira haria gukwirite ati nitugukorwo twina mugeni na mugeni witu ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ingirite thini wa studio tukumenyana nake na thutha ucio agituinire nyimbo ciake ciganona na ni tondu ni njui onake ena karugano nitukuigua karugano gake nigetha twirute nako nigetha tukimenye miambato na miikuruko iria ahitukiire nigetha we utari na mwihoko na kirigiriro ona we ugena mwihoko na kirigiriro no menye ati haria wendaga gukinya Ngai no ari gukinyia ria kwaria ndire ndiracenjia getwo Makumbi Pilot na tabarĩra nayo ĩtagwo gũkenga kenga tũrũgamĩrĩirwo nĩ Havenfield Real Estate na kĩmũgeni etagwo John Ndung'u K. John, yes, karibu sana. Asante sana. Na nĩ ndakena nĩ kũnjerera gũkũ gwa Gikuyu TV. Na wĩ karibu mũno na wĩgue harĩa hagĩrĩire. Ngĩhoka kũrĩa umire nĩ kwega. Nĩ kwega biũ, kwĩhĩmire ndigire andũ othe mena thayũ nĩguo na mena gĩkeno. Manjĩra aingĩ manjĩrire ndoka ũgeithie Makumbi Pilot na tondũ nĩ aingĩ amwe ciamũkĩre matanakĩrwo. Ndaciamũkĩra. Na wewe ndũkĩreke ngũhe kanya gaka ũrore harĩa kamera-inĩ nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Okay, mwĩroreri wa Gikuyu TV niĩ njĩtagwo John Ndung'u K. Nĩ niĩ twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Tabarĩra nĩ Makumbi nĩ ya gũkenga kenga twĩna Makumbi Pilot gũkũ gwa Gikuyu TV. Mũtigathiĩ ũrĩ mĩtambo mũikare hau ndĩmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre kũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte na ũrĩa nyonete Ngai ekĩte magegania. Ũguo mũtikehere nĩ mwĩ FB mũboro kũu Gikuyu TV na arĩa me TV-inĩ mũikare o hau nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Thengiũ mũno na nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũguo wakĩmanyita ũgeni wega. Reke twambe tũkĩmenye kĩhumo gĩaku kana kũrĩa hihi ũgĩciarĩirwo kana kũrĩa ũkũrĩire. Okay, niĩ njiarĩirwo mwena wa Baringo County. Baringo County. Kũu nĩkuo nyumĩte. Kũrĩa gwa Kalenjin. Nĩguo. Kuo tũikaraga nao kũu. Ngagĩciarĩrwo kũu nĩ mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Regina. Oĩkaine ta nyina wa Regina wa Njonjo. Na ndamũgeithia mũno harĩa arĩa ageithĩke. Nĩguo. Na ngarererwo o kũu. Ngathomera cukuru wĩtagwo Maji Mazuri RC. Ngarĩkia primary kũu. Na itũũra ritũ rĩtagwo Igũre Farm. Kũrĩa mwena wa Baringo County. Wakĩigua ũgathomera Maji Mazuri itũũra rĩtagwo Igũre Farm. Igũre Farm nĩkuo tũikaraga no cukuru twathiaga handũ kilomita nyingĩ ingĩ o ta ithatũ ũguo hetagwo Maji Mazuri. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kũu waiga nĩ gũciarĩrwo? Kũu nĩ gũciarĩrwo. Na nokuo ũgĩkũrĩire? Koguo ti atĩ mwathire kũu atĩ mũrĩ anini ũgĩkora nĩ mwathamĩra kũndũ kũu? Nĩ gũciarĩrwo kũu nĩkuo tũĩ mũciĩ gwitũ rĩu kũrĩa nyinũkaga gĩcagi-inĩ kũu. Kũndũ kũu nĩkĩ kũrĩ mũno kana nĩkĩ wonaga mũno hĩndĩ ĩrĩa wakũraga? Kũu ũguo maũndũ marĩa ndonaga na ngerirĩrio na thaa ici no nyendaga gũkĩmona marĩa tũtonaga gũkũ mũno, indo ta mĩtitũ, mĩgũnda ya forest, mahiũ, icio nĩ nyingĩ mũno kũu ũguo. Ũguo ũrĩmi Baringo County wĩ igũrũ makĩria irio itũ ya igũrũ. Ndakũria ũguo tondũ hihi maũndũ marĩa mũndũ onaga agĩkũra nĩ matuĩkaga atĩ nĩ mamũgucagĩrĩria kaũndũ karĩa ageka marigĩrĩrio-inĩ. Na no nyende kũmenya tondũ nĩ kĩheo kĩa wĩini gĩtũmĩte ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũka gũkũ Gikuyu TV. Hihi wĩini waku wambĩrĩirie ha kana tiga ũyũ rĩu wĩnaguo ũyũ rĩu watũrehera wĩkĩrĩte CD-inĩ. Kũmenya wĩna kĩheo kĩa wĩini-rĩ wathire atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ karũgendo kanene mũno nyumĩte. Ngũgwĩtĩkĩria ũmehorie wĩkĩre silent kana vibration nĩgetha ndigagĩgũthumbũre mũno tondũ nĩ mambia gũkuona rĩu. Mũtikae kũhũrĩra rĩngĩ rĩu, ũrĩa ũkũhũrĩra ndĩmũmburoke ndauma haha. Haya, ngũkũragia kĩheo gĩaku kĩa wĩini-rĩ ũtanoka gũkinya handũ gũthiĩ studio kũrekondi-rĩ hihi ũngiuga ũnini no waku kĩheo gĩaku kĩa wĩini? Niĩ ngĩkũra-rĩ nĩ ndakũrire ndĩ mũndũ wendete kũina mũno tondũ ona ndĩ mũgũnda mathaa maingĩ ndakoragwo nyanĩrĩire mũno kũu ngĩina rĩngĩ ngĩrĩma ngĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ningĩ rĩu
kanitha thomeire kanitha wĩtagwo KAG, Kenya Assemblies of God, na ndĩkũ kuma ndĩ Sunday school niĩ ndatũraga nyinaga harĩa hagũtongorio rwĩmbo wakoraga nĩ John Ndung'u ũratongoria kaingĩ, ũguo ngĩkũra ndĩna ũndũ ũcio nyendete kũina na mũndũ ta mami witũ nĩendete kũina mũno, nĩndonaga mũndũ arũgama kanitha enda gũtongorio nyĩmbo ici cia ibuku rĩa kĩroho ngauga nyina wa rĩngĩ no ũkĩra ũndongorerie, ũguo no njuge mwena ũcio no ngorwo nĩ ta kuma kwĩ mami witũ tondũ hakũina nĩainaga mũno, mũndũ ũtainaga nĩ mũthee nake nĩ kũhunjia kĩhunjagia twakoire pastor, ũguo tũrereirwo nyũmba-inĩ ya mũtungatĩri nĩguo tũgakũra twendete Ngai, ũguo kĩaumire kĩheo. Ta njĩra atĩrĩrĩ wahinga nĩ Baringo na ndĩrehoka atĩ kũu nĩ gũtukanĩte andũ hihi Gĩkũyũ na hihi Kalenjin kana hihi makabira mangĩ, kanitha yakoragwo ona Agĩkũyũ tu? Kanitha especially area ĩrĩa tũrĩ nĩ ĩtukanĩte nginya Kalenjin mekuo, no rĩu acio me hakuhĩ na ithuĩ area itũ mũno ya igũre rĩ nĩ maragia Gĩkũyũ ona mangĩneo handũ matongoragia tiga kuga baba nĩ wega nyĩmbo ta icio, ũguo nĩ andũ maerewaga tũingĩranĩte nao tũkamenya lugha yao nao makamenya itũ. Nĩguo no nyende gũcoka harĩa thutha hanini imenye atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ĩyo hihi waheagwo kanya hihi ga gũtongoria handũ nyĩmbo nĩ kũrĩ mũndũ wa kũranire na akĩmenya kĩheo gĩaku nĩ gĩthiĩte gĩkĩro kĩingĩ ũndũ kũngĩkinya handũ ũgatunga nyĩmbo cia mũndũ ũrĩa wamenyaga no nyine ti andũ aya anene, no mũndũ warĩ wa riko rĩakwa tondũ twathiaga twatongoria nake akanjĩra na wee nĩ ũbatiĩ kwandĩka nyĩmbo ciaku, etagwo Dominic Wambari kana Kabari, akoragwo mũthigari gũkũ Nairobi Central, nĩwe twarerirwo nake, ũguo twatungaga nyĩmbo no hĩndĩ ĩyo tungi witũ ndwakĩrĩ igũrũ tondũ tuoyaga ta cia Hethe Ndung'u tũkageria kũgarũra thauti, rĩu nĩwe watinda akĩnjĩra we no ũine na tũkĩũmanĩrĩria nake ũguo nginya tũkĩanjia kwandĩka nyĩmbo twĩ class 5, nĩguo no rĩu tũtiakĩandĩkĩte kĩndũ kĩega, ũka kwandĩka kĩndũ kĩega biũ rĩu kĩrĩa onani ndĩraigua nĩndĩrakenera, ndandĩka 2019 mweri wa 2 nĩmo ndandĩka rwĩmbo rwa mbere. Haya wĩ class 5 na nĩwambia kwandĩka nyĩmbo, nĩwamenya atĩa nyĩmbo ciandĩkagwo atĩa na mũrata ũyũ waku ũyũ ũrakwĩra no ũine, mwamenya atĩa kana no karatathi moire mũkĩambia kwandĩka mũtekũmenya kana nĩrũgĩtuĩka rwĩmbo? Rĩu nĩ tondũ nĩtwebundithagia nyĩmbo cia aini othe arĩa marĩkirie Tiribũ Kiwa, Elizabeth Nyambere na Hethe Ndung'u nĩo marĩ igũrũ mũno, hĩndĩ ĩyo nĩtwageragia kũina tao na tũkageria kwandĩka kĩndũ kĩratwarana na tao, ũguo twaroraga ciugo rĩngĩ ũkoya raini ĩmwe harĩa yao ũkongerera kiugo gĩaku kĩmwe ũgatua nĩ rwaku, no rĩu rĩrĩa twakĩkũrire tũgĩkĩmenya tiguo gũthiaga, ũguo niĩ ndakũrire ndĩrirĩirie ndĩ kĩndũ form 1 hau nĩho ndenda ũmithio na nganjia kũrora mũndũ ũrĩa ingĩenda gũtuĩka take rĩrĩa ngagĩtuĩka mũini. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩna kĩheo kana gũkũragwo wĩna kĩheo ũnini-inĩ waku nĩ harĩ handũ gĩa gũteithĩrĩria wĩ mũnini tiga rĩu thaa ici ũnini-inĩ? Ũnini-inĩ wakwa kĩheo kĩrĩa gĩakũranĩtwo kĩho rĩ, o ũrĩa ndakwĩra mbere rĩ ingĩmona ta ũhoro wa kũina ingĩina, kĩheo kĩrĩa monaga nakĩo ndĩnakĩo mũno kĩarĩ ihenya, tondũ ndĩ Maji Mazuri RC nĩ ndateng'eraga nginya ngacinda Kalenjin acio mahenya maya ma kũraihu, ũguo na ndoĩkaine mũno John Ndung'u nĩ rĩtwa famous ona Maji Mazuri na area ĩyo na rĩũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa ihenya, rĩu manjũĩ ta mũndũ wa ihenya, no twĩ kĩndũ ta pastoral program ici cia ACU kũu thĩinĩ nĩ twainaga, ũguo nĩ mamenyaga andũ aya nĩ magoka kũina, nĩ matwĩraga inyuĩ mũico wanyu nĩ mũkaina rĩmwe, na rĩu nĩ ngeneire Ngai tondũ nĩ hakinyĩte hau ngatuĩka rĩu nĩ ndainire. Na ũgĩkũra rĩ weriragĩria ũgatuĩka mũteng'eri kana mũini? Ngĩkũra rĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe nderiragĩria mũno gũgatuĩka harĩ icio, tondũ rĩu wĩ cukuru ũkoragwo ũigĩtwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo, rĩu kaingĩ mathomo ndonaga niĩ John Ndung'u ona mũndũ ũgatũra nja ya bũrũri wa Kenya ta Australia, ndĩ lawyer nĩ ndendete ũhoro wa law mũno, handũ ingĩcirithania nduane macira rĩ, mau nĩ maũndũ marĩa ndakũrire ndĩrirĩirie mũno na ngĩenda gũgeka, no rĩu nake Ngai tondũ nĩ arĩ kĩndũ kĩngĩ mwanya na gĩthomo gĩtagwo talent rĩ, rĩu talent nĩ ndacokire kũmĩkũrana ndĩ mũnene nĩguo kũgerera my sister wĩho wĩtagwo sister Rachel Wangari, tondũ nĩ mũini nĩainĩte nyĩmbo ciake na rĩrĩa atungaga nĩ nderirĩirie ũndũ ũcio mũno, ũguo rĩu kũgerera harĩwe nĩho ndonire ona niĩ no nyine na ngĩoya ikinya. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, ndaiguaga gweta Australia, nĩ gĩkĩ unique wonete na bũrũri wa Australia?
Australia wona riu kuria ndereirwo ni kuri mahiu muno na tumititu twega ndatwiria Australia ndonaga uguo mburi iria cia goro muno na ki ugaciona ku Australia ni mararithia na njira nene muno riu ni nderiragĩria kaundu kau na ni thii kuu okorwo ni wira ucio wa gugicirithania ndi Australia na ngicoke riu ngirithie mifugo yakwa kuu nduike muikari waku ni kaundu ndakorire ndirire niguo riu Australia yakwa igikoragwo haha kino haya na wagicoka gutwira ati riu gutunga nyimbo wega riu urakire gutunga mwaka wa 2019 mweri wa riu no twende kumenya ndiki riu giki giatuma utuike serious ati riu ni gutunga rwimbo na ndugutigira hau ni guthii nginya studio. Okay, riu nigetha ndakinya hau uguo ri hindi ru ndi form 1 kuma ndi form 1 ni ndendire mundi witagwo ngĩtuka muno na ngĩigua ni ara inspire muno na ngĩenda messages iria arekĩra nyĩmbo-inĩ na passion iria ndonaga nayo niguo uguo ni ndendire muno gukaina hindi imwe hane ta gĩthuka tungatire Ngai na nyĩmbo njĩra yo gĩthuka ngĩthukeka riu ndi ndagĩkũrire ngĩbuataga gĩthuka ngageria kũmũkinyĩra na ngamũhũragĩrwo na thimũ na kũu ngamũria kũngĩthia kinyukiria makinya tugwe 2012 na kũu no ndagĩcokire rĩu gũka ngĩkũra ndĩ mũndũ ũrereirwo kanitha-inĩ ũguo ndĩ kanitha-inĩ gwitũ ruta wa KAG kũrĩa thomaga kũrĩa Kangemi New Jerusalem ndĩ mũndũ ũkũrĩte kũu akĩnyithia nyĩmbo rĩngĩ nĩ ngũheo kĩhunjio ngahunjia ũguo ministry ĩyo rĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndaiguire he kĩndũ kĩroka thĩinĩ na ũritũ ngona rĩu gĩtibatiĩ kũrũgamwo harĩa kĩhunjio o kĩhunjio na njĩra ya rwĩmbo na nĩkĩo ndatuĩkire wa gũtindĩkwo mũno na thĩinĩ wakwa ngaigua kwĩna mũsukumo ũranjĩra andĩka na hĩndĩ ĩrĩa ndoire karamu ngĩandĩka rwĩmbo rwa mbere rĩu ndĩ mũndũ mũgima mũthenya ũcio ndandĩkire nyĩmbo citarathira nginyagia ũmũthĩ rĩu ngandĩka makĩria ma nyĩmbo 70 ingĩta ciakwa citarĩ na mũndũ ũngĩ ngakĩruta album ĩyo yakwa ya mbere ya tũtikũrĩra nĩruo rwĩmbo rwaku rwa mbere na noyo album yaku ya mbere no nyende ũtũthathaũrĩre nĩkĩ gĩatũmĩte wende gũkinyia ndũmĩrĩri ĩrĩa tũtikũrĩra na warĩkia gwĩka ũguo nĩ ngwenda ũcoke nĩ ũgũcoka ũtũhutĩrie hanini tondũ nĩ ngwenda tũikĩrie na rwĩmbo rũu ndũmĩrĩri ĩyo yokire nĩkĩ no kĩigua ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri njega ya kũheana hindi ĩyo nĩgetha ndũmĩrĩri ĩyo yũke ya tũtikũrĩra tondũ nĩ maithori nderaga andũ tũtikarĩre niĩ mwenyewe hindi ĩyo nderaga andũ tũtikũrĩra ngĩandĩka rwĩmbo rũu nĩ kũrĩra ndarĩra maũndũ maingĩ ma kĩmũtũrĩre mandindĩkĩte na makahinyĩrĩria ngakorwo ndĩ kona-inĩ mũno na hindi ĩyo maũndũ mau mahinyĩrĩirie mũno rĩ nĩ ndonaga kwaya ngĩrwo we nĩwe ũgatũinithia Sunday na ngathiĩ ngainithia no ndĩrĩ ona kĩndĩraigua kĩritũ tondũ ndĩ kona-inĩ rĩngĩ mũhunjia kanyandĩkĩra kanjĩra ũgoka wĩharĩirie nĩwe ũkaheana kiugo mũhunjia witũ wĩtagwo Pastor Borwe kũrĩa Kangemi akanjĩra nĩwe ũkaheana kiugo na ngeharĩria ngoka ngaheana kiugo no hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo rĩ tondũ rwĩmbo rũu rwaragia ũhoro wa Aisiraeli ũrĩa manyitĩtwo mĩgwate me bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ manyũrũragio makerwo inĩrai Ngai no gĩtiribũ kĩu matingĩahotire kũmũinĩra nĩ tondũ me bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ marutĩtwo kwao magatwarwo ũgeni-inĩ ũguo handũ ha kũina rĩ nĩ kũrĩra marĩraga rĩu nani ngĩona ndĩmũnyite mĩgwate na nĩ ndĩrenda gũtungatĩra Ngai na njĩra nene mũno no handũ ha ndĩmũtungatĩre nĩ kũrĩra ndĩrarĩra ngĩhe mwĩhoko niĩ mwenyewe ngiuga ndikũrĩra rĩngĩ na ngĩona tondũ to niĩ ndĩ wika ndĩrarĩra ndaria na andũ aingĩ manjĩra maragera ũguo rĩ handũ ha kwĩinĩra ndikũrĩra ndaugire tũtikũrĩra andũ othe rĩu ngĩmanyitithania hau na ngĩkora nĩ mahutio nĩ rwĩmbo rũu na njĩra nene tondũ marĩ mĩgwate onao nĩgetha ngĩthomere ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩ andũ marakũgeithia mũno rĩ nĩ ngwenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu ũrĩa rũthiaga naguo mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu rwĩmbo rũu rũthiaga ũũ Isiraeli rĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate manyũrũragio makerwo mainĩre Ngai na nĩ ũndũ wa matarania na ruo rũingĩ handũ ha kũina magaitĩka o kũrĩra tũtikũrĩra ũkĩrai tũgoce Ngai kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩte mũthia tũkarutwo kombo-inĩ rĩu twĩ mũcio kĩrai mwe tũhembe tũgoce Ngai kũrĩra na nĩ rwĩmbo rwega mũno kũringana na ndũmĩrĩri iria ndamũkĩra andũ makaiga atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwega mũgeni sawa thauti sawa message njega na nĩ rũthakĩtwo wega mũno mũndũ ũrĩa ũraiga ũguo nĩ mũndũ gwĩtwo Ese wa Njimũ
kuria bũrũri-inĩ wa Bahrain. Ona mũndũ ũgwĩtwo Brenda Njoroge akaiga agĩthiria mũini ũcio mũno na ekuo mũno. Haya, he mũndũ ũngĩ watwandĩkĩra Jane Wandũng'ũ. Say hi to John, he is my friend. Setagwo Jane Wandũng'ũ. David NY onake akanjĩra ndĩmũgeithĩrie mũgethi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũno na akanjĩra ekuo mũno. Okay. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Peter nake akaiga mĩtambo-inĩ na nĩ kwega biũ. Kinyanjui agĩtarwo asante sana, agatwĩra atĩ mũgethi ũcio e sawa mũno. Mũndũ ũgwĩtwo John. Yes. Thank you nani ndaigua rwĩmbo rwaku nĩ rwega mũno. Wĩna message njega na nĩ rũthake wega. Na waiga rũrũ warutire 2019 mweri wa ĩrĩ na kwandĩka ũgũthiĩ studio rĩ? Ndandĩka nyĩmbo icio rĩ, nĩ ndambire gũthiĩ ngĩkora mũndũ gwĩtwo Jabez. Niwe ndathire ngĩkora tondũ ndona akĩoya tũvideo tũthaka ngiuga reke ndĩmũkore njarie nake akĩhe mwerekera. Rĩrĩa ndakorire Jabez rĩu nĩwe waniconnectire na mũndũ gwĩtwo Jacob studio akoragwo kũrĩa mwena wa Komaro. Nĩguo ngĩthiĩ ndaria na Jabez akĩnjĩra rĩu wona mwarĩkania na Jacob rĩ ũke ũngore rĩu niĩ nĩguo nguoya video. Nĩguo Ũguo ndathiĩ mwaka ũcio wothe wathirire ũguo ngĩonana na Jacob na ngĩonana na Jabez no ndiumire 2019. Ndaikarire ũguo chini ya maji ngĩkorwo no ndĩragerera tũmaũndũ tũtangĩhota nyine hĩndĩ ĩyo no ngiuge no Ngai tu agĩbangĩte. Ndacokire gũka rĩu twakinya 2020 rĩu tondũ ndakĩmenyanĩte wega na andũ aya nĩtwarĩtie nao na ngamera nĩ gĩgĩthiĩ 2020 mweri wa ĩtandatũ tarĩki 7 nĩguo ndanengerire Jacob nyĩmbo icio kũrĩa Komaro kagĩcithondeka akĩrĩkania na audio. Arĩkia na audio ndaikarire mweri ũmwe tondũ arĩkia audio anengeire mweri wa 7. Mweri wa 7 anengera rĩu ngĩkora Jabez nake agĩthondekera video mweri wa 9. Tondũ rwĩmbo rũu ndarwĩkĩrire YouTube mweri wa 9 tarĩki 26 2020. Hau nĩho ndakinyire ngikinyia nyĩmbo icio. Nĩguo tatwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ studio nĩ warekondi audio na we nĩ Ngai nĩagũteithirie wonana na mũndũ ũrĩa wa kũ-direct koguo ndanakũhũra cecoro, ũguo ũkiuga atĩ recording yaku ya mbere nĩyekirwo wega. Ndwathire atĩ ũkiuga atĩ ũgĩthũkĩrio rwĩmbo ningĩ ũgĩcokera ta ũrĩa andũ makoragwo na tũrũgano ta tũu. Thutha wa kũrekondi audio na nginya kũrekonderwo video nĩ Jabez, hihi nĩ challenges irĩkũ ũngiuga cikũgũmĩire mũno wĩini-inĩ ũndũ hihi ũtangĩeciria? Wĩini-inĩ nĩ ũrĩ challenges na no ngĩende kũmenyithia mũini wothe mwerũ hau ũcio ũreyũkĩrĩria na ũrenda kũina nyĩmbo ciake gũtikoragwo mũikũrũko tu na makĩria ndwenda gũke na matanya me igũrũ mũno rĩrĩa tuonete tũgũka rĩngĩ mamirioni nĩmo mekwamũkĩra rwĩmbo rũu. Ũbatiĩ wĩine ũkĩmenyaga ĩno nĩ ministry Ngai ĩkĩra thĩinĩ wakwa ona ĩngĩkinyĩra andũ 5 niĩ ndĩndakinyia ũrĩa kũrĩ. Nĩngereire challenges nyingĩ mũno tondũ ona ndarĩkia kũruta audio nĩ ndarĩ na thĩna wa kũruta video. Na rĩrĩa nderire arata akwa gũikara mĩeri ngaruta mweri wa 11 video nĩ maregire. Andũ acio matongoretio nĩ kanda ĩtagwo Gatekeo na angĩ metagwo Madirigo Papa rĩrĩa my sister Rachel wa Jane Kaji nĩwe warĩ treasurer wakwa makĩnyitana na makiuga nĩ mekũruta mbeca icio cia video. Ũguo video yakwa na maũndũ mau mothe mekirwo rĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ andũ acio matongoretio nĩ Gatekeo nginya ĩkĩrĩka. Ũguo mwena ũrĩa ndagainikire na ndathire thĩ nĩ audio challenge igĩũka video no ĩkĩninwo nĩ arata na harĩa mũrĩ Ngai amũrathime mũno arata akwa tondũ nĩ mwarutire wĩra mwega mũno na nĩkĩo rwĩmbo rũu rwahota gũkinya Gĩkũyũ-inĩ TV ũmũthĩ rwĩ video. Ũguo nĩ marutire nĩ wega kũmaririkanaga andũ ta acio rĩrĩa ndĩrona kamweke tũkĩrĩkia no gũkĩmageithio. Nĩguo na rĩu hena rwĩmbo ndĩrenda tũtarĩrie hanini na ũtũhutĩrie nĩgetha tũgũthake rũrĩa mũhoreri wa Makũmbĩ na tũtarĩrie nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ yo wendaga ĩgĩkinyĩre mũini tondũ nyĩmbo ciaku kĩrĩa ndaigua ciĩna kĩhunjio kĩingĩ mũno thĩinĩ wacio no nyende tũhutĩrie o hanini ũtũthathaũrĩre hanini nĩgetha ũcoke ũtũhutĩrie nĩgetha twĩkĩrĩrwo mwĩroreri arone. Mũhoreria wa Makũmbĩ rĩ niĩ ndutaga wĩra njikaraga Kĩnũthĩ ndutaga wĩra Westland. Rĩu ndakinyaga hau ũguo he handũ roundabout ĩ hau ngakoraga mũndũ agũthĩtwo nĩ nduthi nĩ agũthwo ena nduthi na angĩ accident igekĩka mũno hau. Rĩu nderoragĩra andũ mũthenya ngona mũndũ ũyũ aumire nyũmba na atiga uga ũhoro athiĩ wĩra na nĩakua. Nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ nyumaga o mũthenya na ngakinya. Rĩu rwĩmbo rũu nyina ngauga atĩrĩrĩ
ndoka ngai gukwira ni wega tondu ni nyonete utugi waku no nene waku unjukagirio muthenya ukanginyia wira-ini no ukanjokia ndioyaga undu ucio wina itheru ni tondu ni kuri mathiaga na maticoke niwe riu ngera ngai niwe uhoragiriria makumbi na gutire kindu ungiatha gigukaragie ni tuonete twanaigua na ngumo na tukona ukigerera riu thiini wa kiroho iguru ria mai na ndugutonyerera riu ngakira ngai rwimbo ni rwakora ngai na kumugana ni monene wake ngamucokeria ngatho ni kuhe mutumia na ciana citu iria tuciaranirwo nao rwimbo ru no njaritie hau thiini ngagagoca ngai ni tondu wa kunginyiria honokio na ni na njira ya tuhu ni maundu ta mau njaritie rwimbo-ini ru good tukiruguthi o hanini nigetha twikirire rwimbo aruthiaga ho doko muthi kuga ni wega tondu ndi mugegie ni ciiko ciaku ni unjukagirio muthenyo kandwara wira-ini no kanjokia ndioyaga undu ucio wi wa itheru kuri mathiaga na maticoke wi muriria wa makumbi gutire kindu ngiatha gigukararie ni tuonete we ukigerera guru ria mai na ndutonyerere migate na thamaki igĩrĩo gacingiia ikarĩo nĩ makiri rĩgĩtwo nĩ John Ndung'u na andũ aingĩ makaiga nyĩmbo ciake nĩ araina wega mũno na nĩ nyĩmbo thuranĩre na nyĩmbo cina message njega ndihote gũthoma ndũmĩrĩri ingĩ tondũ nĩ nyingĩ no rĩu nĩngwenda kũhe mũndũ gwĩtwo John Ndung'u kanya gaka nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho mũndũ gwĩtwo John andũ aingĩ nĩ maragaga gũthiĩ gĩkĩro kĩingĩ nĩ tondũ wa kwaga kuoya kanya ga gũcokia ngatho na rĩu ikereka rĩrĩ twaingĩra rĩ rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria narĩo rĩ nĩ ingĩenda woe kamweke kau gũcokeria andũ acio ngatho wega acio wega makũnyitĩrĩire na ona macambĩki aya marerorera nyĩmbo citũ na makaiga nĩ njega rĩ ona ũkĩmacokerie ngatho na no tũgũkĩmera harĩa mangĩona nyĩmbo ciaku okay mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV no tũthiĩte na mbere wega nginya hau tũkinyĩte nĩ tũtwaranĩte wega mũtirĩ mũrehera hau mũrathimwo mũno nĩ Ngai ingĩkuoya mweke ũyũ no nyambe ngĩcokerie mami witũ Mũnjiari ngatho nĩ tondũ nĩ anyitĩrĩire wega mũno ũrĩmi ũyũ kuma rĩrĩa ndamwĩrire rĩa mbere ndĩrenda kũina nĩ atuĩkire wa kũnyita wega na angĩkorwo he mũndũ njoyaga mũhunjia ũrĩa mũnene mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mami witũ nĩ tondũ magĩtũrerete na baba witũ marĩ ndungata cia Mwathani na harĩa mũthee agĩtuĩrĩire no rĩu mũkũrũ akĩrĩ ho ũguo kaũndũ gothe nĩ nyambaga kũmũmenyithia ingĩgeka na nĩ anyitĩrĩire na akĩnjĩra thiĩ na mbere na nĩ ũkũrathimwo o kũu gĩcagi-inĩ harĩ pastor ũngĩtherire wĩtagwo Pastor Goro nake akĩnjĩra thiĩ na nyine na ndathimwo ndoka gwitũ kanitha-inĩ rĩu pastor ũrĩa twĩ nake thaa icio gwĩtwo Pastor Mbũrũ nake hĩndĩ ĩrĩa onire ndatunga rwĩmbo rwa Gĩthwaĩri na tũkĩina twĩ kwaya tondũ witũ nĩ tũtukanĩte ithuothe rĩ nĩ akenire mũno nĩ ũndũ ũcio na agĩũka harĩa mbere na agĩtũhoera ũguo Pastor Mbũrũ nake arathimwo mena mũtumia wake Sister Rahab na kanitha wothe fraternity ya KAG ya kũrĩa Kangeni marathimwo ndauma hau rĩ he arata matandĩkagia by the way acio manyitĩrĩire mũno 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 nginya gũkĩra ũrĩa arĩ na arĩa maitũ mangĩnyitĩrĩra arata acio ngũgwetaga hau merutĩire ũguo rĩ makoragwo gĩkundi-inĩ kĩa WhatsApp group nĩmeo ĩrĩa meĩtaga ndagweta andũ ta Gateke ũcio tondũ nĩwe watongoririe Njoke Madirigo ũcio Jane Kaji Ashirũ Baghdad Ahereni Sayareti andũ metagwo Kawanjikũ Amso wa Ndũndũri my sister Rachel rĩu ndingĩmagweta othe no mamenye group ĩyo ndagweta hau rĩ inyuothe ngatho ciakwa mũciamũkĩre kũrĩ ũguo rĩ rwĩmbo rũrũ tũtikũrĩra rwĩna launching na launching ĩyo kwĩna andũ aingĩ merutĩire mũno mwena wa WhatsApp group ĩngĩretwo John Ndung'u ya kũnisupport nĩ ũndũ wa launching yakwa inyuothe mũrathimwo tondũ maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ ma magegania na nĩ merutĩire na njĩra nene mũno na matongoretio still arata arĩa akuma arĩa mandutĩire video no mokĩte magatongoria na magathondeka launching ĩyo ĩgatuĩka ĩharĩrĩku wega ũguo nĩ kĩndũ gĩthondeke wega nĩ tondũ wa arata acio marathimwo othe me group-inĩ ĩyo nĩ tũrĩ
launching yakwa igekwo tariki 11 mweri ukite wena igekwo ku Kangemi KAG gitagwo Kangemi New Jerusalem KAG kana KAG New Jerusalem Kangemi kuria Kangemi ikoragwo i opposite Kangemi High koguo andu aria othe me mwena ucio na aria makauma kuraihu tondu ni kuri makauma Moro kuri makauma Eldoret akini makauma gicagi gwitu na aria me guku Nairobi tukanyitanira ithuothe hau muthenya ucio magoka nigetha tulunchi rwimbo ru rwa tupikurira na Ngai atuike wa guturathima twi hamwe uguo andu acio othe mararuta ndio icio cia runchi na maundu mothe ithiti nao makirathima na ndingikiriganirwo mutumia wakwa tondu mutumia wakwa ni anyitiriire muno uini-ini nginya kimahoya na mbeca akerutira muno nginya ngakinya hau nginyite uguo mutumia wakwa wa Mbui wi hari ruriri tukigeithike muno na kairitu gakwa getagwo Princess Wanjiku uguo John Ndung'ukei akinya mucii no etagwo ithe wa Ciku ni tondu ni baba wa andu acio nao marathimwo muno brothers na sisters murathimwo muno na inyuĩ munyitĩte itemi tutigere kemwe no nyende tukumwatarĩria rĩrĩ nyĩmbo ici tũramainĩra na ingĩ mangĩciona mũndũ wenda kwĩrorera rwĩmbo rwaku mundu akienda kuona nyimbo ici ciakwa ciothe wacigwa hau kuria YouTube ndĩtaga John Ndung'ukei uguo ngisearch John Ndung'ukei igũgũtwara direct YouTube-inĩ wathie YouTube subscribe warikia gũsubscribe hau kando hena skiza no woe wĩkĩrĩrage ta rũgambi rwa thimũ yaku na Ngai nĩ egũkũrathima oh yes niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera na nĩ njũĩ ndũgũkiuga atĩrĩrĩ nĩ rĩa mũico gũkũ no ũrĩũka rĩngĩ ndaigua wĩ wa kĩrathimo wĩna ciugo cia goro na makĩria nyĩmbo ciaku ciĩna message nĩ ũrahunjia na nyĩmbo ciaku wega mũno so wĩ karibu rĩngĩ gũkũ gwa Equal TV na wagĩcoka kũrĩa nĩ Kangemi wacoka Kangemi Kĩno nĩ Kĩno wacoka Kĩno ũtũgeithanĩrie mũno na ũguo ndakwĩra nyĩmbo ciaku nĩ tũrĩthakaga gũkũ gwa Equal TV tondũ nĩ nyĩmbo cia kĩrathimo thengi mũno na Ngai akũrathime nĩ ũkwĩharĩrĩria nĩ ũgũtũkorwo ũgĩtũhutĩria rwĩmbo rũngĩ hanini nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩhinga naruo koguo tũhinge na mũrori wa Isiraeli rĩu nĩ ũgũtũhutĩria o hanini tũhinge naruo mwĩroreri na mwendi wa tabarĩra ĩno ya gũkengakenga tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera gwĩtĩkĩra kwandĩka ndũmĩrĩri njega ciĩgiĩ mũgeni witũ kũmũiyũkia na ona kũmwĩra nĩ egũthiĩ haraya ciugo icio nĩ citũkenagia mũno na icio citũmaga andũ magĩe na hinya na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro niĩ ndigĩte kũndũ nĩ tondũ nĩ ndigĩtie ndagĩka ithatũ cia gũcoka haha no rĩu mũndũ ũrĩa kwenda kwamba kuohora nĩ John Ndung'u na nĩkĩo tũkũmũrekereria na rwĩmbo rwake rwetwo mũrori wa Isiraeli atũhutĩrie o hanini tu nĩgetha tũrũthake na niĩ na DJ Leon tũcoke haha o ndagĩka ithatũ tu cia kuga ũhoro na gũthoma register mũndũ wĩtwo John ũrathimwo mũno ũkiumagara tũhutĩrie mũrori ingia ndo amwe tuta rimwe watu wote wale wa security mlikuwa mmeniambia nikikuja niwasalimie wako pale Delta Corner wakiongozwa na Baraza na Ngeno na hao wengine wote msalimike sana maana mimi kufanya kazi ya security ni vizuri niwatambue kwa mitambo ili wafurahie msalimike sana na ninakuja niko njiani haya rwimbo rwa mũrori wa Isiraeli ruthiago na nĩ rwimbo rũrĩa nyendete mũno gũkĩra nyĩmbo ciakwa ciothe nĩruo rũndathimaga rũrũ nĩ rwĩmbo ngũina ngĩgana wega waku nĩ kũrĩa ũndutĩte na harĩa ũnginyĩtie Daudi akiuga wega atĩ kume mũnini ndarĩ ona mwĩhoki Ngai agĩthĩnĩka akĩhoya irio mũndũ wĩrĩrĩ mbara kĩhoti wa Jakubu mũrori wa Isiraeli nĩ wotanĩire no nyambararia na igoro kajiga igoro rĩa iga keonera na maitho thũ ciakwa ikĩanangĩka